presenter leo ni atekira bishop. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko inataimba baadaye kwa sababu muda si umeyoyoma. Na tunataka vijana wetu waende kazini. Amen. Wabunge wetu wa county, MCAs, wabunge wetu wa constituency, Mheshimiwa wa Kangema, Mheshimiwa wa Kandara, wa Kigumo, wa nominated senator, gavana wetu tunayempenda sana Kang'ata, na waziri wetu wa michezo na wizara inayoshughulikia vijana na sheria itu na anake ya Murang'A. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ukali mundu agakojo era guoko na gutihuragira token. Ero cio ngiwoye. Oera mundu uri aguoko. Kama katajo ero ugu. Asante sana. Kwanza nikukaribisha waziri wetu hapa. Waziri, mimi naitwa Reverend Ben na mimi ndio mchungaji wa watu wote mpaka wewe. Kwa sababu kanisa letu linaitwa JCM, kanisa la watu wote. Hawa wote ni washirika wangu mpaka governor. Wote wakitoka Catholic wanakuja kwangu. Mimi naanza kuhubiri saa 8. Wakitoka nyedakali ya deiguru murumugeni mugi. Wote ni washirika wangu wakianziwa na Mheshimiwa City wakanyanyaine. Huyo ni mshirika na ananileteaga unga. Kwa sababu kanisa yangu ndio unaabudu asubuhi na saa 8 unaenda nyumbani na unga. Ndio ukiambiwa utoe sadaka ya 100 unakumbuka unga ni 250, unaona afadhali utoe sadaka uende na unga. Hiyo ni hesabu rahisi sana. Si ndio watu hapa? Nje kaya kanendera muguithia kuri. Rehe JCM Murang'A. Asante. Na pia mimi ni mtangazaji Kameme FM, nimetokea asubuhi nikakuja kwa sababu gavana Kang'ata ni rafiki yangu sana sana sana, na niwe gutinda kijarija githwei na ni muwi ona kuria ndutaga Gikuyu mweri mugima ngariru Kenya benjurire mundu mwengu ni andu 500 nima haya ndoiga ni nyendete muno gavana Kang'ata tondu gavana nikionereria gya kuria mundu angirutwo na atwarwo ni Ngai. Na niye ndinoka gwika maundu maigi, ndoka kugweta ciugo ithatutu, na riu niye gwariama atati aya ni maramuthaitha to ni maramubatara 2027. Niye ngumwira ma to ndie kindu ndirenda 2027 aya ni aguthurwo ni ndi wa kwamurwo. Hari tofauti ya kwamurwo na gwetha niwe aya ni maramubatara. Niye ndimubatie tondu no mubatie ni Ngai. No ngiaga kanitha kwe we mwihio gathie gwa Saitani. Uguo kuri ande no nginya wiki atia. Uka we muoyo kana kareho guthike. Woka we muoyo uhothe. Ndetwo kwite mane bahasha. Niwe ndio tofauti aya nao. Tondu aya no nginya mamurehere. Niye ni mundehere. Either we muoyo ukiohothe. Okwete ndeherwo mane bahasha. Riu nona no nginya ni ugiuke. Ndirenda kwaria maundu matatu nigetha tuthie na mbere. Undu wa mbere ngwenda kwariria na ndikwariria ciari, ndirenda kwariria andu a rika riakwa. Na ndiraria tondu andu aya rika riri ini ria rika riakwa ni andu aria tukoretwo nao Murang'A ino miaka 15 mithiru gavana riria wethaga giti kia MP korona uririkana. Ndoruragia CD guku ndakoma kwa Robert Robert ndakure mena karaja ndakomaga kwao guku ona umatiari kindu no muthe Robert ni amemerekia avata ndio wabo igaga karugamite ha kamera ini ugerio wabo ino ekire ngui hano ine Robert ndio twathia kwa Robert kana kiada miaka 15 mithiru gavana miaka 15 bwana CS. Mimi nilikuwa nazurulisha CD hapa na mkwaju na nguo mzee.
Nilikuwa nakaa kwa huyu kijana nikitoka kwetu na huyu anaitwa Robert. Na kwa Robert maikara na karaja ndenda kwariria anake uhoro wa kwaga ukwa ngoro wonio haria mbere ni hariki. Hidio kwa Robert maikara second floor. Tugathie floor ya mbere ukaigwa kwa nunga pirao. Akanjira kundu kwa mafume kwa dereva wa gari cia gukwe MTN. Tugathie second floor ukaigwa kwa nunga ngima na umena. Twaingira kwao na karaja gukanunga thogi. None tuwa managiriria muno. Tukerana mundu mwithi abatie gukua ngoro. Ona matuini. Na ni umuthi ndoka kwariria andu aya kang'ata oroya umuthi. Tondu undu wa mbere ugutuma mutemweke. Na ningwenda kuga in the book of 1 Timothy. Irauga ndukanareke mundu akuhuthie tondu wi mwithi. Praise the name of the Lord. Ndukanareke mundu akuhuthie tondu wi mwithi. It is not your choice to be young. It is in line with God's creation. Ngai never give that to muthi ni ugakorwo wi mundu mwithi. Gukorwo wi mundu mwithi ti kuga ni kurira uriye. Gukorwo wi mundu mwithi, the position of a youth is the position of decision. Nitwanyitana. Mundu mwithi gukorwo wi mundu mwithi uri miaka-ini ya gutua matua. Thaici mami wanyu ona angenda mami wanyu inywe mukire. Ona macigo korea gwake makabira angita meja. Ndungikora mami wanyu ku. Ona angirehe diamond. Ukore muthuri toyo wina ngui haria. Mena cucu wanyu na makoro memwe makeina bora ni furahi. Okuona matireka uria kwagirire tondu ti mahinda. No we wina mahinda ma gutua matua kiria ukenda gutuika. Omothi uyu andu aya murona ethi haha matuire matua ma gutuika kiria marenda mahinda-ini mao ma withi magicagura. Na niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ũũ o niĩ njĩkĩrĩte thuti no niĩ ndanaingĩra haha kĩwanja gĩkĩ tũgũririkanagia na mheshimiwa Kiengei kansora ndokaga ndĩcoranĩtie ũguo na mũkwanju na ndangai. Hĩndĩ ĩyo mheshimiwa Sabina nĩ gĩtĩethaga twĩna lizi mheshimiwa wa Kinyona tũgoka haha niĩ ngakirĩrĩria ngomĩrĩria. Muthenya umwe tugathie nao makaingira na heshimiwa mukawa niĩ ngatigwo no glasi nja ĩnjemu ngacũthagia ũguo mangona mararĩa baconi na tuma nao haha matingĩciria atĩ kĩndũ ngũrĩaga one maingĩra manjia kũrĩa no nĩ marigana ũrĩa uma MC haha amweciwa Kiengei ndarĩte no ndĩnja ngĩcũthĩrĩria atĩa. Umuthi uyu ona glasi iyo ndacũthagĩrĩria makĩrĩa rĩ ngĩkinya ho muthi ngorire mheshimiwa City anjĩkĩrithirie breakfast. Praise the name of the Lord. Nĩkĩ nĩ tondũ niĩ nĩ ndamenyaga nĩndaga gũtuĩka kĩ na ĩga nĩ kũritũhe kana gũtitũhe nĩ ndamenyaga harĩa ndĩrenda gũthiĩ tondũ nĩ matua ndatuaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuthi no gũkorwo yuthi harĩ mundu wa guthekerera muno aigua atĩ mwathie kĩwanja kũnengerwo gĩciko na icembe no ndũramenya gatagatĩ ga maũndũ macio marahanĩka no ũkorwo mĩaka 10 yũkĩte kana 5 nĩwe ũgete na kĩwanja ta gĩkĩ nawe ũnengereria angĩ gĩciko. Niĩ ndoka gũkũhe mwĩhoko tondũ nĩwe kũranyumĩte haha ngĩũka mwana wa mũndũ mũtongu no akũhe mwĩhoko igũrũ nĩ kĩaroiga to nginya gĩkũnda angĩaria ta kĩu angĩramwĩra atĩrĩrĩ kwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ ona ndoi niĩ sausage ndiramĩonio ndĩ mũruru sausage ũguo na niĩ nĩ nderaga andũ tari ngaikĩrire ndarua tari yakwa ũguo njerũ kũgũrĩrwo bata ndamĩthambagia nginya na ihiga mwena yahanaga matatũ mũra-inĩ wa Herũndũ kore no mũthĩ ũyũ na ti mwĩtĩo rĩ ona ndiũĩ nĩ mbĩa cigana ciake. Praise the name of the Lord. Niĩ ngwenda kũmwĩra
what makes a young man to fail na bemwe na ciari muhinge matu na bemwe kile gitumaga moyuthi a fail ni guthugumira mweke yenda muradi gite direnda ni ndoka kwaria ki tondu mutarocio uratumwo ugatherie no utue matua kana ni handu haku ha wira kana ni handu haku ha gukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kule mekunyita tubesha tunini muno gwikithagia mwecimu ake ungiare magabuto ina mete oguo ndamwira nie kule Nyandarua ri nini magatuguku akithie kira Facebook mukona nini magatuguku nani magatuguku tunini wetwega tundeithagia no muthi uyu ungira muyuthi ndenda wajie kulima message ya kulima no gwaicembe. Praise the name of the Lord. No kuri mundu wetereire tufia tu twa wiki imwe akona guone wonda admin twathira na nyayo kaina mete urariku anyitirwo mete mateka ni mekora ukari bona mukoro ri kuragita mundu na ngirinya na wana mathatu no opportunity o wane umuthe wanengererio ni gavana wanyu ni opportunity getoma wikio maitho atwaike marona icembe na makona gicakuri na Mbaru no matirona mundu ungionwo wina kio arutwo hau mutaro-ini atwarwo department ingioneka county. Whenever you are given a position, try to make another position when you are in that position. Ati agothondeka position hiyo kiwe hau only position hiyo. Are we together? No kinya wege kendo weka reinvent